Rũĩ-inĩ rũrĩa rũgayanĩtie itũũra rĩa Mwĩkina Njirũ gĩcigo mbunge-inĩ gĩa Kasarani nĩho Ndaraca ĩrĩa ĩkoretwo ĩrĩ ũgwati ĩrĩ kumana na gũkorwo ĩtekĩrĩtwo cuma mĩena-inĩ cia kũgirĩrĩria mĩtino ya ngari ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩhanĩka mahinda kwa mahinda. Ũndũ ũyũ nĩguo ũcũngĩrĩirie aikari a matũũra maya merĩ kũrũrũngana gũkũ makĩenda ikinya rĩa gũthondeka ndaraca ĩno rĩkorwo rĩgĩtacũkio kwa naihenya, gũkũ makiuga makinyĩte mũthia kumana na ũrĩa ikuũ ikoretwo ikĩonekana rĩrĩa ngari ciate mwerekera na gũkorwo ikĩingĩra thĩinĩ wa rũĩ rũrũ. Hii bridge imekuwa very dangerous, very hazardous, imeua watu wengi through juu iko hidden, haionekani kwa mali haionekani. So mtu kaa juu hapa hii barabara anakuja kama ameingia hapo, especially wakati kuna nyesha, wakati kuna giza hapo, so watu waoni. So tungetaka wenye wako responsible kupitia MP hii barabara, hii bridge yote itengenezwe. Mũgwa Maina na ũrĩa nĩ mũtongoria wa mũingĩ thĩinĩ wa gĩcigo mbunge gĩkĩ gĩa Kasarani atarĩirie thĩna ũyũ ũkoretwo kwa mĩaka na mĩaka, ũndũ ũrĩa ũtũmaga hũthĩri ya bara ĩno gũkorwo na ihinda iritũ makĩria rori cia gũkua kĩoro iria itahota gũkorwo ikĩhetũkana wega kumana na ũkunderu wa ndaraca ĩno. Tũthiĩte gwakura gwakenha gwakera kũrĩ mbunge itũ na andũ acio othe na gũtirĩ ũndũ tũrĩtuona. Rĩu ndĩrona ndaraca ĩrĩa ĩhana harĩa ona one mareyonera imwe tireyonera ndaraca ĩno yũragĩte andũ igana. Nĩ mũrenda gũkua rĩngĩ? Nĩ mũrenda gũthiaga maborecio mũthenya? Twĩna corona. Nĩ mũnogetio nĩ ũhoro wa kũruta mbia cia mathiko tondũ wa ndaraca ĩbatiĩ gũthondekwo nĩ thirikari. Nĩ twakĩrwo ndaraca ũrĩa yagĩrĩire gwakwo ĩkĩrwo rails nĩgetha andũ aitũ matigacoke gwĩka atĩa. Kuona mũingĩ wanageria maita matatarĩka gũkorwo ũgĩtũngania makaya mao kũrĩ atongoria mwena ũyũ nginyagia kũrĩ honge cia ũkinyanĩria waki wa barabara, no hĩndĩ gũtirĩ ikinya rĩkoragwo rĩgĩtacũkio thengia ya ikuũ iria ikoragwo ikĩhanĩka. Rĩu nĩ mehĩtĩte gũtigĩrĩra atĩ nĩ mathiĩ na mbere na gũkorwo magĩtabania mĩrũrũngano ĩtathira nginyagia ndaraca ĩno ĩkorwo ĩgĩthondekwo. Na twamahe thikũ cigana? Wiki cigana? Wiki igĩrĩ. Maremwo twĩke atĩa? Tũkoretwo kuo mĩaka mĩingĩ biũ na twenda thĩna ũyũ ũthire kumagia na ũmũthĩ. Twenda thĩna ũyũ wĩke atĩa? Ũthire. Tũrĩkomaga haha kinya matũthondekere. Nĩ tũratua nĩ tũmagĩkua. Marakua mamero ya tũgũteithia matũteithia makona matitũrutaga ithuĩ twĩrutagĩra. Guo twĩna ruo rũingĩ ngotwo tũrĩ atumia. Tũkĩatwo tũkorwo twĩna ruo bani tũrĩ tigĩthondekwo bũrũri. No ndaraca ta ĩno nginya kuoya mabati itingĩoyagire na mabati. Guo twĩna ruo na twamũhe thikũ 14. Aya gwĩtĩkĩra gũka gũtũthondekera ndaraca ĩno. Tũroka haha tũmĩmomore ka tũtue twandamane bara ĩno. Gũtirĩ ngari ĩgahĩtũka. Gikuu TV kuma gĩcigo mbunge gĩa Kasarani kaunti-inĩ ya Nairobi. Njĩtagwo Kamau wa Nyaguthii.